Kanitha cia kiroho mwena wa Kiambu ni ciarĩtie na mũrũgamo mwe ikiuga nĩ ireganĩte na ikinya rĩa ateti kwaragĩrĩria mabataro mao ma uteti kanitha-ini. Tukwenda kanitha ikorwo iri soba, kanitha ikorwo ina wihokeku wa kuonania ati uria tukwaria uhoro wa uma, atukwenda ngai akorwo ari mbere itu, tutikwenda ateti makoma ari mbere itu. Gukĩrĩ ũũ ateti nĩ moretio matige kũhũthĩra BBI ta mwĩgitio wao makanitha-ini na mareke mũingĩ wĩtaũkĩrwo na gwĩtuĩra matua mao. Twita kanitha wa ICC intrauga tutingĩenda kanitha citu ihũthĩrwo na uteti wa BBI. Nake mũmbunge wa Mathira Rigathĩ Gachagua akiuga riboti ya BBI ibatie kũmũrĩka maũndũ marĩa mekwarahũra Wanjikũ no ti gwethera ateti ite cia utongoria. Turenda bei ya kahua ĩkĩrwo hau gatiba-inĩ kiro ciringi 150. Turenda bei ya iria ĩkĩrwo hau ciringi 50. Arĩtie arĩ mwena wa Kirinyaga igongona-inĩ rĩa gũtuga mũrutani ũmwe wake ũrĩa wamũthomithirie arĩ secondary thukuru wa Kianyaga kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.